Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ino oro rũcinĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩrĩa tũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩciĩ itũ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa wohanĩri. No wĩte kũrekanĩra, no wĩte o ũrĩa ũngĩwĩta, no atĩ mũndũ nĩ akũhĩtĩria. Hihi we hĩndĩ ĩrĩa wanahĩtĩrio nĩ mũndũ ũkaigua akũrakarĩtie biũ na arakwĩra ndekera, ũiguaga atĩa? Hihi nĩ ũiguaga arĩ hinya kwĩitũrũra kana kwĩrutĩra kwĩhotha ũrekere mũndũ akũhĩtĩirie? Macio nĩmo tũtukĩrania mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Pastor Kinyanjui. Nĩokĩte rĩngĩ tũkĩrĩa maũndũ megiĩ ũhoro wa andũ ethĩ na kanitha, no ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũrekeri o ũndũ ũmwe na wohanĩri. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Pastor Kinyanjui nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Kũhana atĩa? Kwĩna thayũ mũingĩ Mr. Njoroge. No ũratungata kũrĩa kanitha yaku anjĩrĩ ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Voice of God Church and Ministries. Twĩ harĩa itũra rĩa Kino o house stage na stage to ya Nairobi ikoragwo ĩ opposite Mama Ngina Primary School. Nĩguo rĩu hau niho tũkoragwo. Karibu sana. A few meters kuma hau bara-inĩ. Karibu sana na nĩwega nĩgwĩtĩkĩra gũka. Nĩguo no mũthĩ twĩna topic njega mũno ĩgiĩ ũhoro wa wohanĩri. Nĩguo kuohera rĩ, kuohera nĩ kuuga atĩa kana wohanĩri nĩ kuuga atĩa? Kuohera rĩ, ũndũ wa mbere nĩ kuuga wĩ mũhĩtĩrie, tondũ wohanĩri ndũkaga gũtarĩ ũndũ wĩkĩtwo. Ũguo harĩ mahĩtia mekĩkĩte kana mehia, kana harĩ ũndũ wĩkĩkĩte mũgarũ na ũrĩa mũiguithanĩirie kana mĩtaratara ya mĩkĩre ya maũndũ ĩkoragwo ĩhana. Yes. Na rĩu we mũhĩtĩrie rĩ, ũkoya itua rĩa kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhĩtĩirie, nĩ ndakanja gũkũrĩhia, ũguo ndũkũndĩha, nĩ ngũkũrekera. Na njĩra nguhĩ hatirĩ thĩnjo. Hatirĩ thĩnjo. Rĩu nĩ ta niĩ ngũrĩha thogora waku, tondũ nĩwe ũhĩtĩirie, rĩu niĩ nĩ niĩ ngũrĩha thogora ũcio. Tareke ndĩũria atĩrĩrĩ, no njohere itahoete mũhera kana itakwĩrĩte njohera kana ndekera? No nguohere thutha wa gũkorwo ũgĩtaũka kuohera nĩ kĩĩ, the benefits cia kuohanĩra, tondũ kũrĩ andũ aingĩ matagakũhoya mũrekera nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Wa mbere nĩ mwĩtĩo, pride, na amwe magwĩkaga ũguo deliberately to hurt you. Mũndũ okaga gwĩka kĩũndũ akũrakarie tondũ gwĩka atĩa? Yes. Either na authority over you, kana hihi nĩ areciria kũhe pressure mũno nĩ ũkwehera nĩgetha benefit na position ĩrĩa wĩnayo kana kĩrĩa wĩnakĩo. Na mũndũ ũcio, na ningĩ mũndũ no akũhĩtĩria acoke akue. Rĩu nona gũtirĩ hĩndĩ agoka gũkũhoya mũhera na nĩ akũhĩtĩirie. No ũkorwo aratigire amũtwara igoti-inĩ, kana aratigire atamũcokeirie mbia iria gũtunyire na nĩ ahurũka. Ũguo rĩ, no ũmũrekere atakũhoete mũhera, tondũ kũrekanĩra rĩ, we ũhĩtĩirio rĩ, nĩwe ũkoragwo kuĩte mũrigo ũrĩa mũnene. Over 90% of the burden of forgiveness ĩkoragwo kũrĩ ũrĩa ũhĩtĩirio. Ũguo nĩ kuga we ũhĩtĩirio nĩwe ũturagwo mũno gũkĩra ũrĩa ũkũhĩtĩirie. Yes. Ũguo no wamue kũmũrekera nĩgetha we ũhote kũhũthĩrwo mwena waku. Na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ aigue hinya kuohera mũndũ? Nĩkĩ mũndũ aiguaga hinya? Twambe tweherie mahĩtia, kana mũndũ ũcio nĩ aramenyaga, nĩ arendaga kana ndarendaga. No ũkaigua hinya mũndũ kwĩra mũndũ niĩ ndingĩhota kũmuohera. Nĩ maũndũ maingĩ matũmaga mũndũ akorwo akĩremwo nĩ kũrekanĩra. Ũndũ wa mbere, ũngĩkorwo wĩ mwana ndwarutirwo kũrekanĩra, you never saw your dad say sorry to mom, kana nduonire mom ahĩtĩria dad makĩrana sorry, kana ũkĩona your sisters or your brothers makĩrekanĩra. Ũguo mũndũ akũhĩtĩria rĩ, no ũrigwo atĩrĩrĩ, why did you make a mistake? Tondũ nderetwo na mũrerere wa kuonania I'm a superman, atĩ ndihĩtagia na ndihĩtagĩrio. Na mũndũ angĩhĩtia hĩtĩrie rĩ, mũndũ ũcio abatiĩ kũrĩha thogora wothe, tondũ mũndũ ombĩtwo atarĩ wa kũhĩtia kũringana na background ya kwĩrire atĩa yaku. Angĩkorwo yakuonirie andũ mũndũ ndahĩtagia, ũkarera ciana perfect, mwana atĩa make mistake ũmũhũraga mbara atarĩ ona, ũguo o ihĩtia rĩothe nĩ rĩpanishagwo. Rĩu ndakĩgima atuĩka adult, ahĩtĩrio nĩ mũndũ e adult, kuma mwana ũrĩa akũrĩte ndarĩ oherwo we mwenyewe. Ũguo ekondo atũraga ahũragwo. Atuĩka mũthuri rĩ, ndakarekera ciana na ndakarekera mũtumia, kana atuĩka mũtumia ndakarekera ciana kana arekere mũthuri. Kana watarĩria wega mũno iga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirio nĩ aiguaga ruo. Yes. Mũhĩtanĩria ndakoragwo kũu. Yes. Rĩu rĩ nĩ ngũtũra nguĩte mũrigo wa mũndũ ũngĩ. Ndwahĩtĩria pastor. Yes.
na ndegwo fifi no hitire ndrakona nginya ngaigua uru yes no ndranjira sorry yes no itari ndero sorry ni gwiki kuhera kana njagire kuhera ona utari uranjira sorry kana njagire kureka maundu mwahituke na itari uranjira sorry Ungorora kimandiko ma Ngai ri thiini wa Ephesians 4 yugaga atiriri ndukanathuithie riua urakarite na marakara maya ri ungiikara na marakara nimo mathia magatuika kwaga kurekanira tondu warakario the moment your heart niguo utumaga ndukae kurekanira niguo uthiaga ugaikara ngoro-ini yaku ukaform kiundu gitari gia kurekanira uguo we ohiteirio ri ufatie kwirutaniria because the more you stay with it ithiaga ikiweaga you down ithiaga igikuninaga igigucokagia thi uguo we uhiteirio ufatie kuoya ikinya ria mbere uge atiriri nie ni ndina thina uria ndaroka kuhoya sorry na tondu nie ni ararituhiria ri nie ni batie undu uyu ndi utatue riu wambiririe the journey to solve the case tondu mundu uyu we ni arega ni mundu don't care ungisofu atia kiundu giki akuhati nakio hihi nioka agutharau kana kuruma kana oya kindu giaku ufatie kwambiriria thabari immediately tondu nikio mandiko maroiga ndugathuithie riua tondu niwe ukugia na thina urware ironda cia nda kana resign wira kana woye ikinya korwo ni wambiririe thabari ya kurekanira we uhiteirio tondu uria nwakiona ni arega ndukamweterere ati umutaime riria akanjwira ndimwire sorry ri aba umurekere okari agakora wamurekeire tene in fact wasainire cheki tene no kuoye kuoya ka bank take ndi uri atiriri yes kumahitia mundu atangihota kuhera mundu kumahitia maruru ungati you are easy ajohithirie njera yes ekire kiundu kinene muno akiuraga mundu witu agikatia kuhitio atangihota kuhera mundu ni kuri mahitia matiganite ni kuri grades cia mahitia na ni kuri mundu tari mundu wa kuginya kiara uterethuke haha studio uginye ucoke wage kunjira sorry na mundu ungi ajohithie njera jikare njera macio ni mahitia matiganite itia riri ria gukinyona no uthekererwo guku njokiuria atiriri araga kwariria njoroge ati tondu ni agukinyire Kayohana atia we no mundu ndangikwira uguo wohetwo miaka 3 kanena ukehererio family na niki mahitia ndwahititie no ni magithire magiciria niwe wekite uguo mecoke yumire mundu ucio mahitia ni mena grade no kurekanira gutire grade kurekanira gutire hatire handu mundu akinyaga ceiling ukoiga kurekanira ni gwakinya muico tondu ona riria Jesu oririo thini wa Matthew 18 orocio wa kurekanira ri oigire atiriri ati ufatie kurekanagira maita 70 no menya mundu gwitwo Peter okire akira Jesu atiriri tufatie kurekanira maita maigana na kwanja niwe wa suggest akiwa tufatie kurekanagira maita 7 tondu kuringana na Farisai ri marekagira mundu maita 3 warekagirwo ria mbere ria keri na ria gatatu ukaherithio riu Peter akiuga atiriri nie ngurekanira meri na njokerere rimwe tondu ni jamanitie nawe Jesu ngorwo ndekeire mundu 7 times perfect riu ngorwo kinya ni njikite maita meri na ngongerera rimwe Jesu amurora mwirire atiriri kurekanira mundu gwitwo Peter ri ni maita 70 maita 7 macio ni maita 400 ma 90 o muthenya umwe no mundu uri kumwe Mr. Njoroge ngurie ungikuhitiria maita 490 uguo ni kugo oro wa kurekanira ri Ngai arenda kuga atiriri kurekanira ni undu wa o ndagika o thaa o muthenya o wiki o mweri o uria mahitia maroka gutire na limitation ya kurekanira uguo atire mundu ungiuga pastor kiundu giki gotero ndure mareke kirito urwarage kinya ulcers urwarage depression ati tondu ni mundu oragire muruguo kiremo ni kumrekera ukimumenya na aturago muonaga gicagi na tondu cira ni wateaniirio ri nduri undu ungika anyway riu wamuona ni ukuigua thina no angikorwo nduri wa murekera na ni hari undu ungi ingiuga au Mr. Njoroge njuge atiriri ungikorwo ndwirekagira we ndungihota kurekanira kamba keyohera ukamba ukeyohera riu ha ni wohetaniirie mundu ni woheteirie mundu kana niwe wihiteirie kuri andu maregire cukuru umuthi uyu ri mariaga mathina
riu hari mundu ugaga atiriri riu ni atia madeikire and many times andu aria uiguaga kinya makomitaga suicide ni kuremwo ni kwirekera. They see themselves as failures na makejaji so harshly kinya agakinya handu akona I'm good for nothing. To ndingihota gucokia matuko thutha, ndingihota gwika uria ndari na opportunity njike, ugakora mundu ucio ndarahota kwirekera we mwenyewe. Tareke njuri atiriri kuma wahitia na wahitirio ni kuri stages cia ugiakinyira kuohanira kana kuoherwo. Ni kuri stages. Yes, ni kuri stages stiganete na mundu kuringanaga na uria hihi areretwo kana githomo gia kure kihana, but kana uria situation ihana, but all of them ni makinya mundu akinyaga. Undu wa mbere no muhaka u admit kwina mahitia. We muhitia. We muhitia. Okay. We urathie kuhoya kurekerwo. Yes. Nawe urarekanira. Nawe urathie umenye sirathie maita meri. He urahoya kurekerwo. Nawe niwe wina urekeri. Nawe niwe wina urekeri. Kana we mwenyewe nduhoetwo urekeri no niwe uraumia. Ugu inywe riri mwithini wa miena yeri turenda kurekerwo ithuothe. Nie mwenyewe ri ni ndirenda ndekerwo na kana ndirekere. Nawe uhitiirie ri ni urenda ngurekere. Na ni urasikia itha kurekere kana ni urakiigi no kureke. No at the end of the day gutire mundu wendete ngui kana mathina. Stage ici ri ya mbere ni kwamba ku admit ati ni kuri na mahitia. Kuri undu wekika na ndukauigi no ati ucipo under the carpet. No muhaka uge atiriri nima ndunajika wega na nima kindu giakwa niwe woire itakwirite kana uria mwariirie uria wamwirire ni gwatumire futwo wira. Undu wa keriri no kinyoro ri atiriri hook niki kiu kiratuma undu cio uratuma jigwe ndi hatire ni uriku na niguo uyu urageria ku expose. Na the third way ni wega kwaria na mundu no ukorwo indu kohota gukinyira njoroge uria wakuhiteirie no ukorwo wina Kinyanjui murata waku umwire atiriri ni ndirenda uikare haha na ndirenda kwambiriria ndina undu urathumbura. No niguo onaga andu magithii gukora counselor akamwira ni ndirenda atiriri ni ndahiteirio ni ng'ania na ni ndiraigua undu ucio ni ungiite muno ingika atia. Oguo ngugutua we niwe uhiteirie nyambiririe kuitu na nithia igatuika emotional na ndubatie kwira mundu ndakarire kana ndagakae kana ndagatarure kana ndakorage thimu kana tha ureke behave uguo tondu ni ko vent aravent abia heal uguo ni gogoro hana ni muhitia kana ni muhitirio. Ni muhitirio kuraringana nuro ya mbere tondu uri ohitirie ri ni mbere no kinya erekere githe ndikurumire na ndiraigua kiundu thini wakwa nyambe ndirekere nyambe nyani ndehia by then ndehia. Yes, nyambe ndirekere nawe hiteirie ri wambe undekere utari turacamania wambe undekere nigetha mwena waku ri ndigakuhe pressure na ndiga cause undu ngitonde andu aingi Mr. Joroge mena conditions maratura nacio kuri andu mena pressure mena high blood pressure kuri andu mena mirimu ati ingitirigwo ni kaundu kangi mundu ucio no ekore escalate to something else. Uguo no mwaka wambe wimenye umenye atiriri mundu ni ajira uru mundu ni ajika uru mundu ni ahutia kindu giakwa uguo ngwamba gwamba kumurekera ngoro-ini yakwa nawe wathie weka mistake ri wambe wirekere. Yes, nigetha ru wambiriria process ya kuhona kumana na uria utuikite heart ni ukuhota kwiiturura kuma ngoro-ini yaku nawe wi counselor ndukae kuhika mundu kumwira wacha kulia hii ni kawaida hapana reke mundu arire kuri andu hingi wahitiria taruge kuhitiria friend to woka nake kana andu raturuta na wira ndingikwo guo magacogera ginya undura karari kanini gakanene hiyo gachikona tirite rari nene no ru intention igakorwo ni rari nene gukira ihitia. Yes, areka kugwa gucambithie areka kugwa kwendithie nduri mundu na rigara ni ngari kwitugana wa muikiria tumaria kumbe nje kuona ni akwendaga ona ni haria oni ni wa murega yani undu ucio kaibata kirima. Yes, niwe na ndwe na intention yako hati mundu ucio no ni ndu andu ginya gutindikiria makwira ginya ni wahiti ginya makwira ginya cirura komete thifitari na turunda twanda ni ndu wa muhitiirie ukarigwo ni kige na ndigera tiri hitia rene kuri ariri ni gukurigana na riri no ria ufiltaga maundu na ungikorwo wa mbere ndu ikwirekera kana kurekanira maundu mothe uria ngwirire haria mbere ati ungikorwo ureretwo wi perfect andu mambiriria gukwira mundu ucio ndana kwira wega ukwambiriria kuona
na screen yaku ya perfection. Uguo wambiririe guthima atiriri mundu ucio na nima filter ciaku nicio cigotua matua kana miegekerero yaku makinya uria uthimaga mundu ndananjira wega ri kana uria uthimaga mundu ucio ekwendete kunjika kiundu gikiri niguo undeterminaga okuoya undu ucio atia tondu ni kuri andu angi wira wao ni gucogera wira wao ni haro taru ndirikanaga twi cukuru hari twathiaga ati dharia njata kiguoya kiguoya ugakora riu ona ni utonyire haro either wa gutha mwana urene uru kana we wa guthwo uru uguo mundu ni abatie kwiyuria atiriri undu uyu ndekwo ri ni worth nie meciria makwa na time yakwa ni worth kinya guthukia relationship ino ni maita maigana ingikanyangira undu ni undu wa relationship na uguo niguo batie gukorwo na ningi ni wega kwiyuragia atiriri umuthi ni nie ndakuhitiria Mr. Njoroge ndarega guka on time kana ndarega gusaina undu turabangite tusaina njuke njaine ceki kana ngorwo ngiko guarantee maundu ma muthemba ucio rucio ri iyo ingigakorwo riu ni nie ndirabatara uteithio waku kana ni nie ngakuhitiria ni ngenda undekere ukekira iratu-ini ciakwa akorwo ni muthuri akoria atiriri umuthi ri ni mutumia wakwa uhiteirie rucio ri nie ingikahitia ri do I expect her to forgive me akorwo we brother kana we sister kana we uri rucio ri we wakorwo we muhitia ri ingigoka ucokererehia oro riu ri what do you expect from me? Good. Haya tabecokerie wi haha ranjira atiriri yes we nite makai we ni muthuri wakwa ni my husband cheated one day last year na tukirerio horo cio no githira no ndamurora nda eno kari mwe hwaini ndimurora wo ngaigwa ta ngwenda kwirihiria ndeithiai koguo ni amuoheire ucio noguo ni amuoheire na njira nguhi ndiui kana ni mari maikara thi makaria aiga ni macovire undu ucio ni maũcovire now riria riothe wasolve undu hari undu mundu aigaga atiriri forgive and forget for yes. Me it's impossible to forget tigo choose aga maundu ma ku forget ucio ni undu psychological wikikaga no ni kuri maundu major taru tocio ndweheraga meciria-ini tondu mundu uyu ndanehera the moment mundu uyu oka maitho-ini maku normal person wanahitirio ambaga gutengera kuri uria ekirwo uguo ri nigetha urekanire completely ni atia wikaga angikorwo ni uraririkana ni mwacovire every time you remember uria wekirwo remember you forgive no kuriganirwo ndungiriganirwo waririkana uria gwikire ririkanaga na ihenya muno ni wamurekeire wamuona ririkanaga ni wamurekeire mwaraniria ririkanaga ni wamurekeire you must make it alive that you forgive ti forgetting you forgive ni twaikarire thi tukihoya na muhera na ni ndarekeire muthuri wakwa uguo o ndamuona ona atua kwaria waigua kaundu karenda gukunji gukwira atiriri nona o uria nduraga ndeciritie ni atigire nona uria aria nona mbica iria ndona thimu-ini ambaga kuririkana ni wamurekeire nigetha hote kuhandle fresh things at the present time ndukae gukuania maundu ukorwo warekanire no ni ta kuiga waigire pastor ni kuri mundu tari grace ya kuohanira ati ona ngihitirio nginya ihitiria riu njira ya ukinyo haha uguo ndagikuohera yes igaga no nginya undihe no nginya gikoni kindu wa muthukiri kana nikiweka no nginya urihe yes ni kuri andu matari grace iyo kana ti andu the mangeta kuohanira ni kuri andu matari grace iyo na ti kwaga grace no mori atiriri inyui tondu gutire mundu perfect ri riria mwahitirie ri mwekire atia tondu one thing iria tumaga maundu marituhe ni angikorwo nie ndagoithia ngirathi ne ndarihirio uguo we wagoithia ngirathi yakwa mano muhaka urihe there are so many standards cigukuja cihuthiritwo ni andu na kuringana gakinya na kuri uraikarite ri ni maundu mariku mekagwo ugakora akorwo ku nuria ngugite akorwo mwana ni kuhurwo ahuragwo akerwo ndubatie kugwa kigerio akerwo ndubatie gukorwo ute gwithamba ndubatie gwikwo ndarekagirwo
akũrĩte oĩ ũguo rĩu kũrĩ mũndũ ugaga nĩ grace itarĩ no ũngĩmũtuĩria wega nĩ mũrerere mũndũ ũcio onirio ndũbatiĩ kũrekanĩra ti grace grace nĩ unmerited favor grace nĩ kũhe mũndũ kĩndũ kĩrĩa atagĩrĩire na grace ũngĩkorwo rĩu kuga ndũrĩ nayo rĩ ũngĩkorwo mwathani we mwenyewe nĩ atũheire tũtagĩrĩire rĩ na twarĩ oru mũno rĩ twarĩ andũ amehia completely rĩ tarũ rũgano rũu ngũgwetaga Jesu aheanire akiuga atĩ harĩ mũndũ arekeire warĩ na thirĩ warĩ gĩtonga kĩmwe kĩrekera mũndũ warĩ na thirĩ mũnene no mũndũ ũyũ agĩthiĩ agĩkora mũndũ wa mũtungataga nake arĩ na gathirĩ kanini na nĩ aregete akĩmũnyita ngingo akĩmũtwara njera rĩu agĩthiĩ kwĩ mwathi wake akĩmũria ũyũ no kaũndũ kanini we ngũrekeire talent 100,000 nĩkĩ kĩgirio rekanĩre nĩ kũrĩ mũndũ wagaga kuona mahĩtia make marĩa kinyarekeirwo nĩ Ngai na andũ angĩ na maita maingĩ especially it is very difficult kũrĩ mũndũ ũtarekeirwo nĩ Ngai kũrĩ mũndũ toya arekeirwo kĩ tondũ na mathĩna marĩa mothe kũhenia mũtumia kũiya indo ciene kuohithia andũ igenyo maũndũ maya mothe woka wahonokari wĩrwo Ngai nĩ akũrekera you feel the intensity ati Ngai angĩndekera atĩa na niĩ ndekire ona ugakora kinyona nĩ watuĩka mũhunjia na warora past yaku rĩu mũndũ ũrĩa kwangĩ gwĩka kĩũndũ nĩ ũhotaga kũmũrekera unfortunately no gũkĩrĩ ahonoki na matarĩ and it is about the stages of maturity iria tũrakĩgera ithuothe ugakora onake ndarahota kũrekera andũ but it is worse outside here arĩa arathiĩ atĩrĩrĩ nĩ watho wa Musa anaĩ for ana one ni for a tooth aroragire ng'ombe yakwa ona yake no ciaturage eni ona ugakora kinyona ithu ahunjia twathiĩ rĩu kũhoya mahoya mau nĩ arandindĩkire mũno mwathani nĩ ndaruma kĩgongona gĩake njũria kwanja ngũtirie hanini nĩ wega rĩrĩ kũhoera mũndũ ũcio wa kũhĩtĩria one thĩna aca Ngai oigire atĩrĩrĩ kwĩrĩhanĩria rĩ kũrĩhĩria rĩ ndigagĩrai vengeance and revenge belongs to me. Thank you. Haya no urekere mũndũ atokete mũrekanire na akwĩre nĩ sorry na kwĩ mũndũ wĩyonaga niwe wĩna mehia nĩ kũrĩ nĩ tinithiria mũhĩtĩirie nĩ ndihĩtĩtie ndirona mahĩtia yes kwĩ mũndũ wĩyonaga ũguo agethima ũguo akona atĩrĩrĩ niĩ ngiuga ũguo ngoro yakwa yakĩrĩ njega na niwe wanjoire ũru no angĩkorwo nĩ yokire to your attention atĩ nĩ wamũhatire ũbatiĩ kuoya ikinya rĩa mbere ũmũhũrĩre mwĩre my brother nĩ ndĩrecirĩria nĩ ndakũhĩtĩirie tondũ kanona nĩ njũĩ kanona nĩ njũĩ ona no korwo mwanatua kwaria ũndũ friendly mũndũ ũcio ndanagũ confront no woima conscious igakwĩra atĩrĩrĩ na ngandina mwĩra wega I think ũguo ndamũ dismiss rĩ ndigũbatiĩ kũmwĩka ũguo athĩkĩra thamiri yaku andĩkaga text kanini if in our conversation in any way I offended you ndekera ikikuhĩtĩria rĩ tano tuge tukihiko-inĩ rĩ ndĩ mũndũ mehĩtĩrie mũtumia wakwa na ndamenye rĩ njagire gũkũmĩra nĩ sorry na ndoĩ rĩge kĩũndũ nĩguo andũ aingĩ maranjũria haha ndona nginya thimũ-inĩ yakwa nĩ hĩtĩirie mũtumia wakwa no ndamwĩra rĩ nĩ ndaimbũra nginya mahĩtia ngũbozo kũmbũra nginya nĩkĩ ndĩrekĩte nĩ wega kuga sorry nginya ũndũ atoĩ mũndũ ũrĩa ũhĩtĩirie na ndoĩ heyo ya tuoyaga tukoiga nĩ tarĩrĩ ya kimba atĩ mwathani tũrekere marĩa tũĩ na tũtoĩ no nĩguo nĩ wahĩtĩtie no rĩu no amenya your wife is your best friend kana your husband is your best friend kana mũrata waku nĩ wamũhĩtĩria no we ndoĩ nĩ wahĩtia angĩkorwo no ũhote gũ correct mistake nigetha ũnyihie burden ya forgiveness ndukae gũkorwo atĩ maũndũ mothe no kũhĩtia ndekera if it is something you can correct you can correct it tondũ tuge ngoithie kamera ĩno na ndinamenyeka nĩ niĩ no gwatuĩrio kwaga nũ rĩ kwage kũmenyeka nũ ingĩũka njuge nĩ ndagũthie ndigũbutwo wĩra no njuge ndĩrahũthĩra ihĩtia rĩta mĩciĩ-inĩ ũngĩkorwo nĩ ũhĩtirie rĩhia rĩra affect mũndũ ũcio mwĩnake kana rĩra affect family kana rĩra affect the working place tarũ niĩ ndĩ kanitha-inĩ ingĩkorwo no hĩtie rĩhia rĩkũ affect mũndũ ũcio ũngĩ batiĩ kuoya makinya marĩa mabatiĩ
the mabatiĩ kũ reduce the level of effect ĩrĩa ĩna mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha mũndũ ũyũ ũngĩ ndakanarĩhio kamera kana boss ndagakorwo ona nĩ arakarĩtio nĩ niĩ ira rĩu ningĩ nĩ akora kũrĩa ndutagĩra wĩra kamera nĩ ngũu rĩu abute na no waigua nĩ niĩ ndonyire gũtekũmenyeka nĩ niĩ na ndagũithia no korwo nĩ ndĩyugire mbere rĩ ndathiĩ ndoiga atĩrĩrĩ nyuma studio na nĩ ndategwo nĩ kĩndũ na nĩ kamera nĩ ndona ta yathũka you know truth set us free rĩu no wega kwaria ma all through ndakwaga gũteithĩrĩrio bande ingĩ nĩ tũmahende ngeithia njamba iheretwo Abdon Mwangi kwa andĩkĩte Facebook araiga atĩrĩrĩ page yakwa Njoroge wagĩrĩ hi Njoroge mimi tulikosana na wazazi wangu on April titene nganoga last month yes kana either last year kana last month but one sister yakwa arenda gwarihe thibitarĩ 71 cia internship cia gũthoma ningĩmera no nyonire 50 makimwira makirakara matianjarĩirie makijero na 50 yao matirenda no mekoda 71000 ndamera no nyonire 50000 makigona 50 yao matikwenda ningĩona atĩrĩre kenjire sister yakwa atĩrĩre kende mũtũmĩre Greece 50 athi arihe mamwĩrire njokeria na kuma indo matire manjarĩria yes na we araiga ndarona mahĩtia aria aciari marona mahĩtia no we ndrona mahĩtia yes ni abatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ magĩgakinya hau nĩgetha aciari matuĩke nĩ mekũrega 50 na nĩ maramwĩra arute 71 rĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ aciari moĩ to gũkorwo ũyũ ndainũkaga akorwo aciari nĩ moĩ wĩra ũrĩa arutaga na akorwo hihi rĩ tondũ ndirenda kũ defend mũciari no ndirenda twĩke operation to operate scenario yo to gũkorwo hihi aciari nĩ moĩ nĩ mwandĩke wĩra mwega gũtirĩ kĩndũ angĩoneka ekire aciari nĩ moĩ no one mbeca ici no nĩ moĩ ũrĩa ekaga na mbia rĩu nĩ mamwĩtia amera no nyonire gĩkĩ mũciari ta mũciari rĩ akahiũkĩrwo kana akarakara the other scenario could be aciari aya rĩ nĩ marenda kũmũ control na no ũkorwo ndara controlika kana scenario ya gatatũ akorwo mũndũ ũyũ no ahote kũrehe mbia ciothe no nĩ arega kũruta mbia ciothe na nĩoĩ maybe the situation ya aciari ũguo maũndũ maya mothe mabatiĩ gũkorwo mũndũ ũyũ aciari mabatiĩ gwĩta their son at home na korwo niĩ ndĩta mũciari what you should do is this is your child na ndũbatiĩ tondũ tarĩu kũmũrega mbia ciake nĩ ta kũmũruma in another way nĩ ta kũmwĩra ona ndũrĩ you know ndũrĩ wakwa na ndirenda ũndeithie anything angĩkorwo ndũngĩona na nĩ makwe situation citũmaga mũndũ age gũkinyia mbia icio ciretio call your son home thaisi nĩ twĩna thimũ ndarabatara gũtinda agĩũka na arũgamie mawĩra maku on a phone call arĩria mũrũguo mwĩre atĩrĩrĩ my son nĩ ndakũrekera nawe rĩ nĩ ngwenda kũigua atĩrĩ nĩkĩ kĩratũmire wage mbeca I explain ire nake mũciari ũyũ abatiĩ nake kũhoya mũhera kana mwanake ũyũ ahoe mũhera ũrĩa ũgũkorwo na mahĩtia no hatibatiĩ gũkorwo hena scenario ya atĩ ikara na indo ciaku na tondũ hau aronania gũtirĩ ũrare aciari mena kĩũndũ makĩrega mbeca na makĩra mwarĩ atĩ titũme cicokie nĩ kuonania mũrũ wa nyũkwa ti kĩndũ na tigana nake ithuĩ nĩ tũgwĩko that is bitterness which is leading to unforgiveness nĩguo ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu wekora situation na nĩ kĩũria ndona ndagĩrĩ gũgĩ phrase yes ũkahĩtĩrio nĩ mũndũ yes na nĩwe mũhĩtĩrie yes ũcoka ũgathiĩ ũkera your friend na Njoroge nĩ arahĩtĩirie wona nĩkĩo hĩtagĩrio rĩu kanjia kũ blame ũgatuĩka victim ũgĩkora nginya nĩ ũraigua to ngĩthi kwĩra Njoroge sorry nĩ ũrekora situation teo na mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa ĩyo nĩ gũthiĩ kuga sorry kana nĩ wauge sorry no nĩ wohĩtĩirio no uge sorry na nĩ wohĩtĩirio nĩ kũringana na rĩrĩ Mr. Njoroge arata kũrĩ na nĩkĩo tũbatiĩ kũvetaga arata na arata nĩ matiganĩte nĩ marĩ level citiganĩte kũrĩ arata wĩra kũrĩ arata family kũrĩ arata kanitha na kũrĩ arata rika na maũndũ marĩa mangĩ nĩ ũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndĩrathiĩ gũshare nake rĩ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ na ningĩ we mwenyewe nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna capacity ya kwamba kũhota kwĩrekera grow the capacity ya kwĩrekera nĩgetha mũndũ ũrĩa angĩthia kũgarũrũke agũtue we guilty tondũ na wanathiĩ kũhoya mũndũ mũhera kana wanathiĩ kwĩra mũndũ nĩ ũrahĩtĩirie agakũgarũrũka rĩu ũkona nĩwe ũrarĩ mũru mũno ukaigua kinya nĩ ũgũturia maru we mwenyewe
na rĩu haha wathiĩ kwĩra mũrata nake akũgarũrũka kuonithia weri niwe ũrakosire maũndũ macio mothe. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũrata, na warata no wega kũmarĩria. Mũndũ angĩgoka gũkwĩra mathĩna ma forgiveness ma unforgiveness ĩrĩa ĩrahappen thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, mũhe time. We wĩra waku ti kũmũhonia, wĩra waku nĩ kũmũthikĩrĩria. By the way, silence is therapeutic. Gũkira tu akwĩre, na nĩkĩo njugire harĩa ambia kũrĩra ndũkamwĩre akire. Let the person grieve. Reke mũndũ ũcio eitũrũre, tondũ we tiwe ũhĩtĩirio na we ndumaho. Nĩ kwĩrwo ũrerwo, ũratarĩrio kĩsi ũrĩa thire, thikĩrĩria. No mũndũ no eke atĩrĩrĩ, no ũrore ng'ania ũkamenya ng'ania nĩ ahĩtĩirie ng'ania, ũingĩre gatagatĩ ũtuĩke mediator. Yes. No hote gũtũma mohanĩre. Kana nĩ wega mekorete ũmbũrire mwe nĩ ũkoragwo wĩ mũritaritũ, na kũrĩ mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndekire kĩũndũ kĩritũ mũno, kĩũndũ kĩngĩ ndwara njera thaa ici ingĩkiumbũra, kana kĩũndũ kĩngĩtũma mũtumia wakwa ohe mĩrigo na ndagacoka kũu rĩngĩ, kana ũngĩtũma ciana ciakwa itũre cimenete, ingiumbũra kĩũndũ gĩkĩ. Ũbatiĩ kũhandũ kĩũndũ ta kĩu atĩa kĩna magnitude ya mũthemba ũcio. Ũngĩkorwo we mwenyewe ũndũ ũcio nĩ ũragũthumbũra inside you, ndũhotete kwĩrekera, ũkaigua ũndũ ũyũ ndegete kwĩrekera kabisa, nĩ tondũ nĩ ũhutĩtie mũtumia wakwa, kana nĩ ũhutĩtie thirikari, kana ũkahutia ũndũ mũna, nĩ ũbatiĩ gũkorwo onayo ũgĩcaria security yaku. Wathiĩ woiga kĩũndũ gĩkĩ, reaction ya gũkorwo nĩ ũkũringwo ngundi, na nĩ wega gwĩtĩkĩra kũringwo, tondũ no ũkorwo mũndũ arenda ku express kĩũndũ kĩu na akĩrute thĩinĩ wa ngoro yake na mũtũrĩre wake na njĩra ĩyo. But nĩ wega gũkorwo wĩna a friend, mũndũ ũngĩ trust. Tarĩu for example, rĩrĩa ũrathiĩ kwĩra mamu wanyu no mũkorwo na your wife, rĩrĩa ũrathiĩ kwĩra baba wanyu no ũthiĩ na your brother kana your sister, nigetha mũndũ ũngĩhota ningĩ gũconfide nake, mũndũ tegũkorwo atĩ amenya truth ĩno, tondũ kũrĩ andũ angĩ mamenyaga truth rĩu ĩkahũthĩka ĩ njũgũma, rĩu nĩ ihinda rĩa gũkũnina. No tũngĩkorwo ithuothe tuoka gĩikaro-inĩ kĩu na twaiguana turenda go solve something, nĩ ta nyamũ ĩrĩa yathondeketwo yachiagwo nĩ Isaiah Kiplagat the late ũrĩa Truth and Reconciliation something, ĩyo yekĩrĩtwo, tuokaga tũkoimbũra, ukoiga ũrĩa wekĩte maũndũ macio mathiĩte na mbere, no ti mahũthĩke igoti-inĩ. In fact, nĩ kwarĩ na nyamũ icio ciekĩrĩtwo atĩ ũma ũrĩa wothe ũkũrutwo haha no wa haha tu, no ndũngĩhũthĩka igoti-inĩ, nĩgetha ũndũ ũyũ ndũgakũrũmĩrĩre thutha ũtuĩke thĩna. Nĩ ũgwati ũrĩkũ tũgĩkorwo naguo tũngĩtuĩka andũ matarĩ a kuohanĩra? Tarĩu ũgĩtuĩka we nduohanagĩra, ndwendete kuohera mũndũ, ona nĩ ũiguaga we arĩa maigaga niĩ ndingĩmuohera niĩ. Ũngĩkorwo ndũrekanagĩra, gũtirĩ kĩhiko kĩngĩrũgama. Ũguo mĩciĩ ĩrĩthiaga mĩaka 2 ĩgathiĩ mĩaka 3, na thutha ũcio mũciĩ ũcio ũkagwa. Ũndũ wa kerĩ, gũtirĩ relationship ĩka-lead to successful marriage kana successful family, tondũ andũ acio matirekanagĩra. Ũndũ wa gatatũ, cases of suicide nĩ cikũingĩha ũngĩkorwo we ndwĩrekagĩra, na ũngĩkorwo ndũrekagĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Nĩ ta kũnyua poison ũgeterera ũrĩa wakũhĩtĩirie akue, kana gwĩkĩra mũkwa ngingo ũkagũthaga sturu ũgeterera ũcio ũngĩ ecurie, na nĩwe wĩ igũrũ. We nĩwe ũgũkorwo wĩna mathĩna. Nĩ ta gũthiĩ airport ũkuanĩtie mabuku thĩinĩ wa suitcase ĩihũrĩte, ũnogete airport na ũnogetio nĩ ũndũ andũ mataramenya nĩkĩ ũkuĩte. Ũndũ ũrĩa mũhũthũ nĩ kũiga suitcase yako ndũramĩbatara, wambĩrĩrie kũoka airport ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Ũguo rĩ, no mũhaka wĩrekere. Waga kwĩrekera na twaga kũrekanĩra violence, na andũ megũtũra marĩ arakaru, mũndũ kuanĩtie mathũgũta thĩinĩ wake abataraga o gatriga kanini. Tarĩu tondũ tũrathiĩ thĩinĩ wa elections iria ciroka in a year's time, merĩa iho nĩ atĩ andũ arĩa othe mahĩtĩirio na marakarĩte makirĩire, kwagĩa na kamweke tu ka violence, kamweke tu kangiumĩria kĩũndũ kĩrĩa, nĩ ũkũigua ũkora waingĩha, ũigua andũ makĩaga, ũigua moritũ makĩoneka, tondũ rĩrĩa rĩothe forgiveness yaga gũkorwo ĩho kumagĩra maũndũ marĩa mothe ma kwĩrĩhĩria. Yes. Tareke ndĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ wagweta ũhoro wa kuohera. Yes. Mũndũ nĩ aiguaga kĩndũ kĩehera, tarĩu nĩ ta mũrigo wa ngũ, gũkuĩte, atĩ wohera mũndũ ũkaigua tarĩ kũnogoka wanogoka. Niĩ no ngwĩre tondũ nĩ njoheirwo na nĩ njohanĩire. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarekeirwo nĩ mũndũ,
mundu anjitire handu twanyua cai akinjira na ni uraritie ndeto citari cio na nima ni ndaritie ndeto icio ni riria andekeire na tukirekanira ndaiguire tari kuohorwo ndohorwo na kumagia na hau atoire my great friend ni murigo weheraga na riria riothe nawe warekanira he murigo weheraga ati ru ndurituaga ati no itaru tuthia tukioyaga thimu na ona nduhurirwo wona ngani agiuka oguo ukoya thimu ona ngari twanaingirira junction iria utekuingagirira tondu ni wona ngania niwe oroka mirigo eyo ri yeheraga oi gutura wihithaga diversion icio ugacieheria nginya wathi kanitha wakora aikarite hau ona no kabothame mutikero mugeithani ukeyoithia thimu kana ukona ni uhati he kana karatembea uhoyage ngai kai gutangioneka kana karenda kweherio nigetha ukoe umenja nako wathomera nja ni undu wa mundu no ungirekanira uiguaga the freedom we orekanire ona atakurekeire we nduri kindu gikuhingaga tondu thiini waku you are free nduri njera kwaga kurekanira ni njera. Thank you. No agejo ni mire no mani aranjira ndimugeithĩrie ni direction ni njega muno no mani wakuma kuria subuki ya munada. Dr. Paul Kipisho njira ni yakuwe wega muno. Tuyaine muno muno na njira ni yake na muno ni nduoguo. Pastor Kamau wa God Macio na njira ni kwĩroragira ni yake na muno. Bishop Njiririo nake ni yake na kwanja twarehe atungatiri no menya ni Bishop ma mbere thagana ngigocoka guka mutungatiri ego muthe twanjiriria kiumia na njira ya yagirire. Umuthi riu ni wiki ino ikorwo indathime muno na tio wiki ya keri ya mweri wa June. Niguo. Ona ithuĩ kuria kanitha-inĩ ri twithiini wa 40 days of prayer and fasting. Niguo. Riu kuma last week tukarikiriria mweri 10 July. Riu maundu maya mothe riu mwarehe twambanirie wiki uguo ukarehe mutungatiri wehingite ri na tungatiri acio maima mbere yakwa ri riu yuroro ni ndathime nigetha mundu hari tondu he mundu marenda namba yaku ri wakamira uheanite namba ri nigetha mundu andikage ri reke tuhe Kamau kanya Kamau kuhana atia agakuhera kwi hinyai muno kuhera mundu kwi hinya kwi hinya na muno ori kuriganirwo etiguo kuriganirwo no uremwo kuriganirwo ni sawa no kuhera reke tutike akuhanira ni njugaga muhanerie ho ne akure iguru ngai atuhere ithuothe ni ri wa guku thiri turaucirira wa guku thi turarikaniria guku mau mange ni maiguru ni wega kwirihiria wahetirio kana ni wega kuhera mundu riu ni urahoji kana wega kwirihiria yes ni akire wega ni turikanie guku thi iguru ni tugathie cira ucio ungi no the reaction yaku gituheaga namba yaku ya thimu kwekanira ri ti kweheria justice uguo ri mundu ndugeciria ati magoti mabatie meherio ati tondu andu ni marekanira mutaratara wa matua ri justice ikagwo thutha wa utheri kuoneka uguo mundu uri urathi kuhoya kurekerwo ri ni abatie gukorwo yatiriri anything can happen na ni njitikirite gutwarwo all the way no ari hio thinjo yes no ru nawe urarihania ri umenye rucio niwe umuthi ni nie guilty rucio niwe ugakorwo we guilty ukenda tuikare atia. Thank you. Tuhe namba yaku na mundu agikuona ha mundu ungienda kunjariria Mr. Njoroge namba yakwa ya thimu ni 0725 743 631 nicokerere 0725 743 631 tondu he mundu wanjira ni ngotinia hani ni kigete magwitie namba iyo andu marakwente rurumuka na ndwaheanire namba koguo ni nguria mundu gwitwo kovera tondu ndona andu manjira atiriri mutukiri cio ni arokete rurumuka muthenya ungi na araria maundu maingi muno mega no ndaheanire namba na kuria tungimuona koguo 07 25 743 631 okay na ngenda-inĩ ici tondu ndi thĩinĩ wacio muno ri Facebook page yakwa Pastor Kinyanjui Joseph Pastor Kinyanjui Joseph mundu angioka alike na follow page iyo hatiri undu ungi tukorwo twi live nake throughout na kanitha yaku aturaita kwatia kanitha itagwo Voice of God Church haria Kino opposite Mama Ngina Primary School. Asante sana hao niho tugutiria tafadhali itu ya muthenya wa muthirika na mwena ungi wa studio twina mundu gwitwo Michael Jenga na mundu gwitwo Nderitwa Ihura na muthi mararo uria bururi wikaire kiutati na mena mundu gwitwo Lydia Mathea uni mutarani kuria thirikari-ini ya kana ministry-ini ya uruti wa wira na nimegokoro na MCA wa kuria kundu gwitwo Shinga Uthaya ugwitwo Kiruga wa Thuku ondumwe macoke makoro na Elijah Njoroge MCA wa biashara ward kuria Ruiru makiroro uria bururi wikaire na maundu maria maratanywo kiumia giki megie uhoro wa uteti kama undu kigi uhoro mwiroreri turokana rucine ngai atukinyeria. Asante sana kagoko kuma go. Thank you very much. Asante Makena. Thank you very much. Vijana